Faruthi TV, wega umaga na muciĩ. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo Doxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Broti ici cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008. Warie na Faruthi kana 0706 002338. Warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Faruthi wa Zion TV, karibu sana harĩa hothe ũrĩ. Na ngagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo twendete na gũtũrũmĩrĩra wĩ harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ona nja wa bũrũri. Ngatho nyingĩ mũno mũno makĩria. We ũranjĩrĩra wĩ kũrĩa Gulf, Middle East na kũrĩa diaspora, we wĩ Africa na we wĩ gũkũ Kenya. Amũkĩra ngatho citũ nyingĩ kuma ngoro gĩtina nĩ ũndũ wa wĩroreri waku mwega. Thank you nĩwe ũshare link itũ, thank you nĩwe twendete na eko nĩ twendete na subscribe-ete nĩ ũrahĩtia mũno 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 makĩria. Niĩ nĩ ngwenda subscribe nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa matũrũmagĩrĩra mahinda marĩ mothe. Mahinda-inĩ maya kana ndagĩka-inĩ ĩno twĩna ũhoro na ndungata ya Ngai Reverend Maina wa OTC, andũ twĩ nake mahinda-inĩ maya na nĩ ngwenda ũtege gũtũ mũno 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 makĩria. Ĩndĩ mbere ona mbere ũtegete gũtũ no wega ngũririkane tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Cio nĩ wĩra mwega mũno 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 mararuta thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ona tũkenda kwĩtania nao mũno nĩ tondũ wĩra wao nĩ kũgemia floors cia andũ. Ũngĩaka nyũmba ĩyo yaku yage kũgemio floors, maita maingĩ no ĩcong'ihe na yage riri wĩho ũrĩa ũkenagia maitho ma ageni arĩa maracera kũndũ kũu. Na nokĩo ona rĩu ma petrol station mothe rĩu maingĩrĩire ũhoro wĩgiĩ terrazzo na magacoka makamenya na andũ maretwo Express Terrazzo Center. Ona makanitha, macukuru, iganda, mathibitarĩ, mabengi,
andå maraka apartments andå maraka nyumba cia guikara riu wothe nä mashiftete na makaingira thiini wa Terazo niki one Express Terazo Center nä mokite na mahua mathaka muno makiria maria marakenia mothiu ma andu na maitho ma andu hindi mekwirora floor marathondeka floor yaku corridor faranda stairs kuria iguru magatigirira ni kwagia na riri na gwathakara hakuhio na gukira nyumba wenyewe kugo Express Terazo Center wira wao ni gutigirira magwikirira Terazo makwendagiria materials na magacoka magwikira installation makoragwo ku meharia Eastern Bypass area ya Kamakis wona wahetoka RFH Hospital ndukaingire na Karuguru nona hau mbere nĩ kuona nduka yao nene muno makĩria ng'etheire bara ĩtagwo Express Terazo Center niĩ nĩ ngwenda waranĩrie nao na matirĩhagia goro na gũtirĩ handũ matangĩũka mena site kũndũ gĩtagwo Nyatike mena site kũrĩa Rongo University Gĩthii mena kũrĩa Embu kwa Miwa mena site kũrĩa mwena wa Nyeri thukuru ĩtagwo Kiini Secondary School mena site Garden Estate ya Shukuru mena site haha Rwai bypass kwa Reverend Maina wa UTC kanitha-inĩ gatagate ga kũndũ kũingĩ kũrĩa mathiĩte na mbere na gwĩkĩra o nawe no umahe wĩra ũcio moke makũrutĩre wĩra mũthaka ngũkũhe namba ciao ũmahũrĩre na matirĩ goro na wĩra wao nĩ mwega 0798 333 0798 333 ũngĩaga kũmanyita no ũnyite 0798 008 mahũrĩre thaa ici mũbangane ndĩkĩrĩrie na Zion City Konza niĩ ngũtũmaga Konza tondũ nĩ ndĩkĩtie kũmenya investment ndika nĩ ũronire TV nĩ gũkĩarĩrĩria ũhoro wa thitima ĩho ĩratuĩka ya Ketraco ya marĩa megũtambio manene mũno mathiĩte na gũkũ rũgũrũ maratambio nĩ ya ndani ya ngakĩre twa ndani ya ngandũ kumwe kwa kuria maragera Konza ndika nĩ ũronire ũguo na rĩu koguo Konza nĩ tuĩkĩte gĩtumĩro kĩa maũndũ maingĩ mũno ageni na this is nemwe asete irakwo na international model is a smart city irakwo ta kuria Dubai city no andu ingi matiuyo horo wayo matiuyo nginya Christ University ni rangira hakwo ni tu niriketie gukorwo ikirikirira na riu Christ University gukorwo igikuwa ruto ingi muno makiria tondu ikomeire not less than 25 acres eno ni city imwe ya iria igukorwo igifunja record thiini wa Africa in fact very soon ni gukwira ni city ya kaigana gwakwo smart city thiini wa Africa tiga thiini wa thi ni jukwira city teo kure mwana wa South Africa no ino ndi imwe ya city iria gukorwo ri nene thiini wa nginya East Africa na ya kiriu na iria gukorwo na international investments ithuĩ twĩ haha nja ndagĩka 5 peke yake na tũrĩ ndagĩka 3 kuma current Mombasa Road ndagĩka 5 kuma gate ya city no and of course mita 500 kuma old Mombasa Road mũgũnda wa 50 by 100 in sizes turakwenderia o ngiri 600 manaite cash na ngiri 750 installment a deposit of 100,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 thogora ũyũ ni inclusive of title deed when you talk of Konza mundu wothe rathikĩrĩria nĩ Konza ndĩrĩ itherũ na nĩ kũndũ kwega gwa kũigĩrĩra mbia ciaku to nĩ ũkuona value oro na ihenya wa namba cia thimũ 0798008008 nĩgetha ngũikĩrie map 0798008008 nĩ namba yakwa kana ya Alfred no CEO 0706002338 courtesy of Hekalu Company Limited ni ungĩkĩigua ngĩkũgwetera Konza gũra tondu nĩ njũĩ kĩrĩa gĩ Konza City nowe ndũĩ kũgwetera Konza value for your money iyo na nĩ yaguo nĩ gũkorwo ĩ kĩndũ gĩgwĩtwo slogan value for your money wĩhĩkahĩke mahinda mega ngorwo ngĩkaribisha Reverend Maina wa UTC karibu sana asante yes thank you muno ndakĩra nĩ gũkuona rĩngĩ no nĩ ũnjihithĩte tũranĩtwo kidogo to mĩhang'o ya ũtungata ũyũ nĩguo ni gũthiĩ tũgĩkĩhoyaga ũguo yes no rakĩona bũrũri naguo ũrĩa ũkĩhana no Ngai nĩ tũrehoka Ngai maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra ni that's good niĩ ndirĩ na ũru nyambe ngeithie mwĩroreri nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia endwa mwathani na njuge nĩ ngwendete nĩ tondũ wa gũkorwo gĩtwĩrorera na nĩ njũĩ onawe nĩ ũrathimagwo nĩ kiugo kĩrĩa tũheanaga njuge Ngai amũrathime amwĩke maũndũ mega njoke ndĩmũcokerie ngatho mundu wothe akoretwo agĩtũgũrĩra ngunia nĩ tondũ wa mũthenya ũrĩa tũrabanga wa mahoya Ngai wa muoyo akũrathime na njuge nĩ ngatho nyingĩ kũrĩ mũndũ wothe ũratũ support nĩgetha tũhote kũrĩkia gwaka kĩgongona kĩa Ngai
na nĩ gĩthiĩte wega na nĩ hĩndĩ tũrathondeka buro ĩrĩa ndĩramwĩrire ĩrathondekirwo ũru na nĩ njũĩ Ngai ena hinya na ena ũhoti na njuge andũ kambuni ĩyo ya Express Turaso nĩ andũ ega mũno na ngumo yanyu nĩ thiĩte tondũ he mũtumia ũrahũrĩire thimũ ekũrĩa UK aranjĩra nĩ inyuĩ mwamwĩkĩrĩire na athomaga gwakwa rĩmwe mũndũ wa online na rĩu kanitha yao akĩnjĩra amerite mekĩre Turaso anga ndiĩ kana njĩre makĩruta magĩkĩra tairo rĩu nacio tairo rĩ iratũkanga ciothe rĩu aramera atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmwĩkĩrĩra Turaso wega thiĩ gwa barothi nĩ mũgwĩkĩrĩrwo na nĩ njũĩ nĩ egũtũthikĩrĩria na tũthikagĩrĩria mũno na nĩ njũĩ nĩ mekũmũhũrĩra nĩ kanitha wao ũragĩire na thĩna na nĩ megwĩkĩra rĩu niĩ ndĩkiuge ndirĩ na ũru ngoretwo ndĩ mwega na niĩ no ihoya rĩakwa no rĩmwe rĩrĩa ndĩrakũrire ndĩrathiĩ ngĩhoyaga na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũnjigua nĩ ihoya rĩakwa no Raila ndakone gĩtĩ kĩa EU ihoya no rĩo ndĩ narĩo Ngai ndĩrahoya mũno na ngathiũrũrũka mũno ndũkũmakia andũ niĩ rĩ ũhoro ũrĩa njaragia rĩ ũkaga kũmenyekana Reverend Maina augaga atĩa wahinga na niĩ nĩ njũĩ gĩtũmi na ũrĩa Ngai akoretwo akĩnjarĩria na ndĩrenda kila mwĩroreri wĩtĩkĩre tũhoithanie hamwe nawe tondũ mũtego ũrĩa wĩho nĩ mũnene mũno na tũtikahota kũwĩrica tũhoe Raila ndakone gĩtĩ kĩa EU ndakone gĩtĩ kĩu tondũ akĩona nĩ ũgwati mũnene mũno na nĩ mũkaririkana ciugo ciakwa 2027 na nĩ gũgakorwo gwĩ kũritũ mũno na nĩ gũgakorwo na mĩtego mĩingĩ mũno na ũyũ nĩ mũtego ũmwe wa ũrĩa ndaugire atĩ andũ arĩa makoya thirikari nĩ makanyitithania kabira ciothe na manyitithania kabira ciothe ithuĩ nĩ tũgakorwo twĩ handũ horu mũno na tũkahinyĩrĩrio na nĩkĩo ũrona ndũmĩrĩri ĩrĩa twarĩtie matoete thirikari nĩ yanjĩtie kũhinga na nĩkĩo ũrona kinya Mount Kenya nĩ gayanĩtio rĩu nĩkĩo ũrona kwĩna andũ a Meru marauga o matikwenda gũkorwo manyitanĩire na arĩa angĩ marenda kwĩyamũra anga Mount Kenya anga East rĩu rĩ ĩyo no njĩra ya ndũmĩrĩri ĩrĩa ndaheanaga ĩrĩa andũ matangĩetĩkirie hĩndĩ ĩyo koguo njuge atĩrĩrĩ twĩ handũ horu mũno na mũndũ ũyũ angĩhĩtia one gĩtĩ kĩu niĩ njũĩ Mũgĩkũyũ harĩa angĩkorwo arĩ ciugo ciakwa nĩ ikaririkanwo nĩ ũkorwo ahinyĩrĩirio mũno na ndĩkĩo ũrona koguo nĩ ithuĩ tũrabatara Raila mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ nĩ ithuĩ tũramũbatara na nĩkĩo nderaga andũ atĩrĩ ona ũguo nĩ manumire arĩa maraiga Raila nĩ mũgangari nĩ kũrĩ hĩndĩ makamũbatara na thĩinĩ wa thirikari iria ciothe tũkoretwo nacio ndigwĩciria he handũ Raila atarĩ aingĩra kuma thirikari ya Moi gũka ya Kibaki tũkĩtie ũguo ya Uhuru nĩ aingĩrire ĩno nĩ araingĩrire kaĩ mũndũ ũyũ rĩ kaĩ ũganga ũyũ wake ũkoragwo na hinya atĩ kaĩ ũganga ũyũ tugaga mũganga ũgangari Raila wekaga maũndũ na wĩtĩkio na hinya wake rĩu rĩ angĩkorwo Ngai ĩno ya Raila rĩ ona Elijah nĩoigire okorwo nĩ Baali nĩyo tũgũtungata okorwo nĩ Jehova rĩ tũgĩtungate rĩu Ngai ũyũ akĩhoyaga rĩ ũndũ nĩ areka rĩ na tũkona rĩ ũngĩkĩmwĩta mũganga atĩa na inyuĩ nĩ mũrakĩhoya kaĩ mũratorio nĩ mũganga nĩ gũkiuga ithuĩ rĩ nĩ twakomire kĩmahoya ithuĩ tuonaga mũganga no tũtiũĩ ũrĩa aranaga na Ngai wake koguo nĩ tũrabatara tũhoe mũno nĩgetha maũndũ mau matikae gũkinyanĩra tondũ niĩ nĩ njũĩ Raila Ruto nĩ aramwenda na ithuĩ rĩ tũtingĩmũthũra nĩ harĩa ithuĩ twamenyerire kuuga nĩ mũganga na nĩkĩo ũrona nginya Kimani Ichung'wa ihinda-inĩ rĩrĩ ndangiuga nĩ mũganga tondũ nĩ maramũbatara no hĩndĩ ya Uhuru athiũrũrũkire agĩtwĩra nĩ mũrogi nĩ mageithania na Uhuru nĩ athũkire mũtwe rĩu rĩ nĩ njetereire mũno nĩgetha atwĩre ona mageithania na Ruto rĩ kana nĩ athũkĩte mũtwe kana kwĩna gathĩna nĩgetha tũmenye nĩ atĩa tũkũhoya kana nĩ ndawa irĩkũ tũngĩgĩetha nĩgetha president witũ rĩ ndakagũrũke twakĩrio Uhuru nĩ agũrũke tũrona rĩu rĩ ũcio ndĩrona nĩ mũgũrũki rĩ nĩwe rĩu andũ maretha maroria ekuma naku koguo nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ wega rĩrĩa mũndũ ekwaria akamenyagĩrĩra ciugo iria araria itikanatũrehere thĩna especially nginya mũtongoria ũcoke rĩu ũcũthĩrĩrie tondũ Ngai rĩrĩa araria ũngĩrora mwena wa Mount Kenya
ithui handu hatukoro tukirutira andu wira ithui turaruta wira wa campaign no campaign ni ajirie ni ajetie na Ruto ajetie kinya yake akiuga ari gathi ni aracokaniriria andu ni ukabira no weri no campaign areka nie njugi atiriri ihinda ni ikinyu ngai witu ndendete kiguoya na ngai arugame na deputy president nigetha mibango ira yothe ibangitwo ngai amuhotanire ndugecirie kinya maundu ma miru ati ni amiru marecidirie undu ucio na marabanga niguo kogo wake kuhuthikite tondu ngai niaugite ni akanyitithania kabila ciothe koguo nikio arageria kuoya andu aria na monithie ti amwe aitu nigetha macoke mwena na tondu aramenya atiriri kura ciake ni ikuibaiba no ni atiriri ni gwenda kwira mundu gwito Githure Kindiki he gitikiria akorwo gitikia giakiria CS Interior no ni atiriri Rigathi ti wira aremetwo na riu ri no agetigire gitikiria ari nigetha akioe gitikiria kina Gachagua nigetha akirute wira uria agirio gukorwo akiruta no ni atiriri ino ni bara na ni gwenda onake amenye acuthiririe mbere onake ti ati ni kwendo endetwo na korwo muthi ona Githure Kindiki niwe deputy president kungiri kuritu gukira uria gwi kuritu tondu Ruto endaga mundu uria ekumakia ageka uria arenda na ndagecirie ona umuthi uyu ati angiro niwe ati uritongoragia Mount Kenya nigetha gatuika deputy president Githure Kindiki reke ngwire ni ugakorwo na ihinda iritu muno gukira Rigathi wa Gachagua tondu we wi muhoreri we wi mundu wa kwiro we wi mundu urikumago ugeka uria kurero no ni atiriri rekereria maundu maya mothe ngai arute wira wake tondu we mwetikira kurwa murwe na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua gutire kundu muguthi njuge ngai amuteithie noguo maracokaniriire kuria ni Nyandarua kuria maracokaniriire andabungia ngaigana nie no njuge atiriri ihinda riri andu ni gucakaya maracakaya ni ciana iria ikuite kuria Nyeri Kieni magiriiro kunyitana mathi bakomiririe aciari acio magiriiro kunyitana makomiririe andu aria mamumureiro magiriiro kunyitana mamenye andu aria matherereirio indo ciao nyumba ciao ri kana ni monire uikaro magiriiro kunyitana mamenye atiriri tondu ni kuratuika thibitari gutikoragwo na macini iria njega ri na iria njega cia guritwo hindi ya Uhuru na imwe ni cia thukire ri meciria atiriri macini ici tukurehe macini ihana atia kana tucokie macini ici kana cigiko repair riu ndironire news hwai andu no kunegena maranegena ni mathibitari ati macini icio thibitari ciothe gutire na iria ciari kuo hindi ya Uhuru ni thuku koguo ni wega mecirie maundu maria merire andu na mamenye giti kiu ni ngai umahete mundu etikire gutungata wira uria ahetwo ni muingi na wira uria ahetwo ni ngai ni tondu waga gutungata uria kwagiriire kwina ugwati munene muno uricoka gukora bururi witu tutige bara twitikire kwendana na twendana ni tuguthie kunene twaga kwendana tugutura turuaga tukure o tukirwaga na njiaro citu iria igoka ona cio cianjiririe oro bara tondu kire mundu ahanda nokio agethaga koguo njuge ihinda riri ni ria kuhoera bururi njoge njuge Rigathi wa Gachagua ihinda riri turi ngai witu ni njui ni gukuonekanira na ni ndakwirire mundu gwitwo Barothi ati ni kuri na ikundi ithatu ciguthondeko cia kurwa na Rigathi wa Gachagua lakini ni kwenda kwira mwiroreri wega ni reke ngwire ngai ndaheaga matuhuhu na maundu macio ngoretwo ngiaria maikundi icio ithatu ri riu ni ciumiritie ni kuragire gikundi kwanja riu kia Mount Kenya ni kuri gikundi kingi kia Kimani Ichung'wa ni kuri gikundi kingi nakio kimwe na wa opposition koguo ri Rigathi athiurukirio ni bara athiurukirio ni mauru ahitito na njira ciothe na ti ati ni wira atararuta andu aitu menye mangienda gukunyararithia ona ririo reka wega makunyararithagia na maundu maria matariho gutiagite kawega Rigathi wa Gachagua ekite gutiagite kawega aneka tugakena koguo ni wega andu aitu ndimwire atiriri tigai kurwa inyue enyewe ni tondu twarwa ithuĩ enyewe ni tugacoka kwirira na ndimwire ono korwo Rigathi wa Gachagua ni arahurwo Barothi na ciugo ici mwiroreri ni njui ni agaciririkana tutanathie muno
bare ĩrĩa gũkorwo akĩhũrwo rĩ ĩgũkorwo ya kũmũrũĩrĩra Ngai egũkorwo akĩmũrũĩrĩra na bare ĩrĩa gũkorwo akĩhũrwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ ekwendeka mũno na to mauti Kenya ekwendeka na kinya gwĩ kabira ici ingĩ tondũ Ngai nĩ araiga atĩ nĩ airĩte ngoro nĩ ũthamaki ũyũ na Ngai nĩ araiga nĩ arakarĩte nĩ maũndũ marĩa mareko athĩni nĩ marĩrire mũno atumia ndigwa nĩ mararĩra kinya borithi no irarĩra nĩ mathĩna marĩa maratũngana namo koguo ngwenda kwĩra Mr President hoya Ngai agũteithie akũnyitĩrĩre nĩ tondũ akũheire bũrũri nĩgetha ũtongorie na njĩra ya thayũ no ũtongorie andũ makenete no nĩ atĩrĩrĩ kwĩna kĩrĩro kĩingĩ mũno kĩrĩa gĩgũtũma ũthamaki waku ũthingithe mũno na nĩ ũgacoka kwĩrira ũragie ndekire ũguo nĩkĩ koguo rĩ angĩkorwo nĩ wĩtigĩrĩte Ngai niĩ nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ andũ arĩa mararuma Rigathĩ wa Gachagua rĩ Deputy President rĩ mere matige angĩkorwo nĩ wendete Ngai njoge njuge atĩrĩrĩ campaign ĩrĩa nene yekirwo nĩgetha moe ũtongoria ũrĩa wĩkuo wagereire makanitha-inĩ na niĩ nĩ ngwenda kwarĩria atungatĩri a makanitha mumenye ateti o arĩa na no aya rĩu ningĩ nĩ macokete makanitha-inĩ njarĩria atungatĩri ndĩmere atĩrĩrĩ kaĩ mũtangĩtĩkĩra kũrũgamia maũndũ macio mwambe mũrekanie na andũ acio tondũ andũ acio matũma kinya kanitha wa Ngai ũnyararĩke kanitha wa Ngai wanjĩrĩria kinya kwarĩrĩra ũru nĩ Gen Z mauga kanitha nĩ yatũteire na rĩu nĩ tuoete kamũtindo oro karĩa ateti amoka mũkametĩkĩria mahũre siasa mũgetĩkĩria mũndũ kanitha-inĩ ahũre Deputy President mũndũ kanitha-inĩ ahũre President maũndũ macio matiraka bũrũri koguo atongoria makanitha korwo Ngai amũteithia mũtigetĩkĩre tũcokere oro kaũndũ karĩa twekire karĩa gatũmire kinya Uhuru Muigai wa Kenyatta anyararithĩrio kanitha-inĩ akĩmeno akĩagĩrwo bata na rĩu ndĩrona atĩ kanitha-inĩ atĩ mũteti akĩhũra mũteti ũrĩa ũngĩ kinya andũ a kanitha ndĩrona makĩhũra rũhĩ na makaugĩrĩria ũcio nĩ mũtino mũnene mũno twaga kũwĩthema Ngai nĩ ekũrakarĩra makanitha na nĩkĩo mũrona tũrahĩtũkĩrio mawatho tũkahinyĩrĩrio nĩ tondũ nĩ twagĩte kũrũgama ithenya rĩrĩa rĩrĩ ritũ na mũtiũĩ nĩgetha tũtetere Ngai tũtiramenya na actually ndĩrarorire Mheshimiwa Mwakiari ũhoro wa nyoka ĩguoko gwa president kona mũtungatĩri ũmwe harĩa gwĩka hamenya kwĩna thĩna na nĩ ũkũririkana ningĩ he atungatĩri matheka hĩndĩ kwarĩ mbara kanitha kũrĩa kĩharo ona mũtungatĩri akĩgwa ũguo na gĩtĩ nĩ gũtheka kĩrĩa mekaga rĩ mũteti akĩaria ũru rĩ kanitha-inĩ rĩ atungatĩri rĩ na acirika rĩ maiguaga ta marero mwathani agoco nona tondu hindi iyo uratheka ni tondu wa kiria gikuma no ndurarora ugwati uria ugucoka kuma andu thutha ndurarora ugwati uria wacoka watigo kanitha-ini koguo ni ngwenda kwira atiri andu atiriri itikirai tu atungatiri madamu hoya na Ngai rekei tumire tuthi tuhoere bururi tumire tuhoere mabarabara tuhoere mitino ya miaki iria ikuo tuhoere mathibitari andu mahone no tutige maundu moteti na tutige kuhurithania andu tondu Ngai ni eguthi agithingithagia utongoria uria uri kuo muno maandamano matirithiraga niguo ndamwirire mwaka muthiru maandamano matiguthira mirurungano iriuka ndiukanirona kuroga mirurungano muthenya actually ni guka tondu uguo ateti macoka kigongona-ini mathi ucogothire na maracogotha aria maramakanetie guthie kigongona-ini na umenya tungatire no maraigite atiri matikenda ateti ringi kanitha-ini actually ngatheti ya ira ndiraiguire gugituika ati na president ndikanisa ndaheania milioni 10 icio na ndimenyete ndaiguite ngatheti ya ira oni marathie na makaruta mbia makanitha-ini no gwatuikite atiriri ati gutiri muteti uritikiragio kuruta mbia kanitha-ini koguo ithuĩ nĩ ithuĩ tuhenekaga tukero maratukagarũro no ri ni mareka maundu maria marauga ti mega koguo ri kwina ũgwati maandamano niĩ ndirona barothi wa thayo niĩ ndirona maandamano magithie tamu ĩno yothe kinye thire matirithiraga turiumaga gĩkĩ tugathi gĩkĩ no coke ũmenye kwĩna maandamano megwĩkwo bũrũri wothe na rĩu maya mekũmakia andũ mũno tondu megwĩkwo kinya nĩ andũ akũrũ mekũkinya nĩ andũ wanarika mekũkinya nĩ ciana koguo rĩ
kwina maundu mekwiyumiria uguo maritu muno mathi marituhite njoke njuge tuhoere bururi witu tondu ni kuri na roho wa accident cia ngari na undu ucio tuhoere muno tondu ronekana uihurite bururi uitiki wa thakame yani bururi uhana atiriri baruthi ndita kwina kigongona kiretia thakame tametino ni kigongona gikiri kiretia thakame ni undu wa 2027 ndigetha hindi ria yakinya ri magongona mao ri megukorwo marutite na makarikia na nikio rona kinya ciana cia cukuru irahia Nyeri ciana ati cionekanaga Uganda unjire atiriri aciari matie marona ciana ciao haya ni kuratuika gwe ciana ciri Uganda eno ni mari mathi ciana irari cukuru ri mararutire fea ku ya guthi Uganda kai mwaki urakanaga atia uyu uratumire kinya more ati makinya Uganda niguo mataraigua mwaki ukimacina ati matiraigua nene mbe cia mwaki bururi uyu wina magongona matari mega na magongona mare mararutwo magereire accident-ini na miaki-ini accident cia ngari miaki na maandamano-ini koguo ri nigukuonekana ikuo nyingi muno niukurika hindu ingi gikwira ri kurari na maundu ma Gen Z ngikwira ni gukorwo na roho wa miaki na roho wa miaki ri ni urabatara umenyerero muno tondu wiciria atiri tukiaria horo wa mwaki ri no ucinire cukuru no ukore ni ucinire meci no ukore ni ucinire mabiacara no ukore ni ngari yagwa ngari yo ya maguta yagwa muthiho hario ethie na kibiriti na yakie mwaki yakanie kibiriti no ukore andu ni mahira hau niki tondu ni kiroho giku na kiroho giki kiandamanite na andu ihiko cia andu guthira koguo undu ndu urabatara hoero muno kwina kiroho gia guthingithia kinya ihiko kwina kiroho kia lesbian kwina kiroho ki macukuru-ini gitari kiega na maundu macio mothe turabatara tuhoe tunyihite na Ngai witu ni aguturekera tondu mawaganu maria tureka matirakenia Ngai ni murakaru na araiga bururi wa Kenya kwina waganu we iguru muno utharia we iguru muno cieko iria itheko itirakenia Ngai corruption ndirakenia Ngai oni ngwenda kumwira mureke tuhoe Ngai tunyihite na Ngai witu ni akuhonia bururi njoke ndimwire ni ati no turabanga uhoro wa mahoya ni tukunengerwo date turerio tweterere na barothi ngwire reke ngwire kaba Ngai agiateithirie matwaririe hindi iyo tutigatirie mahoya tondu kuma tutirie mahoya haria tuyire ni twatiria maundu maria mekigite bururi ni maritu muno na no korwo Ngai akiaririe turikitie kuga ni twatiria ri Ngai ndendaga munene muthamaki akorwo mahoya-ini macio na ni makinya andu ni marahurira thimu aingi muno kinya ngime mabururi ma nanja na angi kinya ni mathiete mweri cio mugwanja kuria Nyeri kuria twari tukahoere amo matiakinyirio ni ndumiriri ni twatiririe na rekei ndimwire rekei tuhoe mahoya maya atariho reke tweka mayari ni akabanga make tuthie kuo tondu maya kuri undu Ngai arenda gwika na Rigathi wa Gachagua na Mount Kenya na kuri undu bado Ngai arenda gwika na bururi tondu Ngai ni araiga ati mahoya-ini macio andu ni makahoya muno na ni gukagia na mahoya matari monekana bururi uyu no riria agoka okorwo ni agoka andu matigakorwo na freedom njega ya mahoya koguo ri ni ihinda ritu Ngai atunengere muthenya tuthie tuhoe na Ngai uturekere ni tondu ni twekire uria gutagireire tugitiria mahoya ati nigetha twite muthamaki Ngai ugicoka ukiuga ndwendaga akorwo ari ho na nikio Ngai amutumite China kwanja undu ucio wa makiri muno ati nikio ndamutumire nigetha muhoya atari tondu ringi no akorwo ari guku nende guka mahoya mariku ngimutuma nigetha muhoe na inyi mutiahoire na ni ndirakihoire na ndira Ngai aturekere na no tugukigia na muthenya ucio na niona atino mage ona atongoria mage akubanga gutuhe date wiki ino ikiwa ni guthira no date tugwikira na tubange mahoya riu tumerage twina date tondu Ngai ni ararandura roho Ngai ni ararandura mahoya maya muno riu ri umuthi ri ndendo tuthi twaririe andu kumombereria na kwira andu make mithingi yao haria yagiriire tondu kungi ni turatungana na mathina
nä gå korwo nä twä kä rä te mä thingi itå tå gaka mä thingi itå kå rä a gå tagä rä ire na tå kamä aka maå ndå-inä matarakenia Ngai nä ngwenda tå thiä hau thä inä wa ibuku rä a Mathayo 7 nä getha tuone ciugo ci hau cigå tå teithia na Ngai nä egwä ka maå ndå mega nä getha kinya atongoria aitå metä kä re gwaka mä thingi miega na må thingi mwega tarä u nä wä kwä hä ndä maraugaga Ndindi Nyoro nä we mekwenda atuä deputy president ningä matinanina mä eri ä rä ningä maraiga nä kä ndiki ningä rä u mekuga nä Peter Kennedy ningä macoke maige kabarä gathä ningä maiga kabarä gathä maikara kare ningä å coke maiga atä rä rä kaba tå gä thure rä u Raila angä maige tå gä thure Kalonzo na kå rä a gå koragwo na thä na no Mount Kenya no gå kwagire njä ra no nä njå ä Ngai nä egå tå teithia na nä egwä ka maå ndå mega njä re atä Ndindi Nyoro we kä rä a å kå handa nä kä å kagetha wahanda maå ndå mega å kagetha mega wahanda moru å kagetha moru koguo nä getha Ngai akuohorithirie gä tä kä rä enda gå kå he kä nene ä tä kä ra gå tä a deputy president no må nyitä rä re na atongoria arä angä othe Moses Kuria na Sabina nyitä rä rai deputy president na må tigane na andå acio maramå hå ra nä raiguire å rä a akiuga atä rä rä Kimani Ichung'wa akiuga atä rä rä atä we aticanire na president må gima må mbunge wa kawaida no we å ngä ndwara kå atä å rathiä å kiugaga we å rauga arathiä akiugaga na we nä å rathiä å kiugaga tondå tå tiraigua handå rä gathä arakå hå ra no we nä å ramå hå ra må no na niä ngoria atä rä rä nä wega må njokerie kä å ria gä kä hau komenti-inä tondå nä ngå rora må no we å ria atä rä rä nä kä må ndå gwä two Kimani Ichung'wa oragia andå a Mount Kenya nä kä oragia Rigathĩ wa Gachagua nä kä gä tå maga Kimani wa Ichung'wa atä gå tirä må ndå endaga onao mara nä Kimani wa Matangi mara nä ma MCA mara no ndiå nä kä no nä atä rä rä ndå mä rä ri ya Ngai ndä hä tagia maå ndå marä a ndamwärire magoka na å rä a tå gå tå ra tå rwaga mbara å rä a gå tå re nene niä nä ndä rona å ndå å cio nä å gomeire bå rå ri tondå nä å hingä te tå thiei maru-inä tå hoe Ngai na Ngai witå nä egå tå honokia nä egå tå hotanä tondå nä nderetä kia Ngai må no rä u niä ngwenda kå mä rä ria mwä roreri wä aha nä getha nakio kiugo gä kä gä tuä ka å teithio harä we na nä njå Ngai nä egå kå hotanä ra ngwenda tå thome thä inä wa ibuku rä a Mathayo 7 kå rutia hau 1 na nä njå nä gä gå tå teithia Mathayo 7 kå rutia hau 1 verse 1 mutigacirithanagie nigetha na inyu mutikanacirithio okay å rä kuga atä rä rä gå cirithania nä kuga må tikanatuanä rä nä getha na inyuä må tikanatuä rwo nä twatuä rä ire Uhuru Muigai wa Kenyatta na å rä a twamå tuä rä ire rä kä rä a twahandire rä nä kä tå ragetha tondå twoya atä rä rä twamå tuä ra nä gå kwagä ra no nä gå thå ka kå rathiä gå thå kä te makä ria må tikanatuanä re kanitha-inä andå nä matuanä ire bamä-rä-inä andå nä matuanä ire gå tuanä ra nä ta atä a nä kuonaga Reverend Maina he andå harahä ngä canire kana tuge tå gå tå ronire kanitha wa må ndå gwä two Bishop Ben andå nä maronire ndeto na maraigua ndeto no nä kå rä andå maramå tuä rä ire cira na å rä a maraiguire no maratuire matarä na å ma nä wega we å tige gå tuanagä ra nä getha nawe ndå kanatuä ro tondå arä a matuanagä ra gå tarä na kä hoto onao noguo magatuä ro hatarä na kä hoto mbere yaku gå ndå wothe å taneka ambaga gwä ciria wega no gima tondå meciria nä mo gä tina kä a ngoro yaku itanamba gå gå tuä ra rä reke nyambe ndä cirie itanatuä ra Rigathĩ wa Gachagua rä reke nyambe ndä tuä rie itanatuä ra må cirika rä itanatuä ra må rå wa maitå rä tå tanatwarana igoti-inä rä reke nyambe ndä tuire tondå kwaga gå korwo ona we å ratua nä we wä na mahä tia gå kä ra må ndå å rä a å ratuä ra tareke ngwä re barothi wa thayå ta rä u nä kå rä andå mararirie ndeto cia Beni haya rä u tha ici rä ndeto cia Beni nä thiru ĩtithiru rĩu nĩ ũndũ mũndũ ũraciĩrorera rĩ nanga mũndũ ũtaronete areciria ciario ũmũthĩ no nĩ atĩrĩ no atigwo na gĩconoko nĩ andũ arĩa mararirie ti ũrĩa ũrarĩrĩirio
no aria mararirie meciria ma andu ri ni moe ng'ania na ng'ania nio maririe ndeto ici koguo cio ni undu utangithira meciria-ini mao koguo hindi ria uratuanira ona hindi ria uguthikiriria thimu ya mundu uratwiro ni wega umenye nawe ni kuri na hindi yaku iroka nigetha utwiro tondu bururi uyu kira twikite Ngai arakarite ni tondu wakinya matwiro maria turatuanira matari mega ugakora kinya mundu ni ukora kinya mundu akiuga le mareri maina ndumiriri ya heanaga ukaigwa mundu na ni murata waku wende ndumiriri ya heanaga ti yama ona kwi mundu ragite atiriri ndiye kana ici social media ndiye aragire ati ndumiriri ya heanaga ri ati nyambaga guthoma ngathiti ngacoka ngathi ngaheana no ne kwenda kumucokeria ro haha ngathiti aragia maundu maria mekikite ndi aragia maundu maria magoka nie njaragia uhoro wa maundu maria magoka na nikio ndamwirire uhoro wa andu magoka marurungane marorete State House ndamwirite uhoro ucio January koguo ngathiti ri ona niyo yakiaritie maundu maria nie njaritie koguo ri ni wega wakage gutua maundu no uhoro utwaragia ri uthikagiririe na ni uri guteithagia no ngire mundu kuthikiriria ri tiga gututwira ni tondu wa tutwira ri onawe ni kuri na hindi yaku iroka nigetha utwiro tathomana ini wengi tondu ya andu ndirenda gukinya ni gukorwo o ta uria mutuagira andu aria ngicira noguo na inywe mugatwirwo cira bas kiugo uria tutuanagira uria nie ngutuagira kana uria unduagira cira niguo nawe ugatwirwo cira wahota gukenerera mundu riria ethina-ini no ukariganirwo atiriri rucio rwaku no ukorwo onawe wi thina-ini ucio no ukorwo wi hau uherithagia kinya mundu wanyu ukareherithia kinya mwari wa nyukwa ukaherithia ciana cianyu uya ati we maundu maku ri ni meguthi wega muno na makinyanire no geka maundu macio uya ati we wina Ngai muno gukira andu acio no ndienda gukwira atiriri ni muthenya waku utari urakinya we uconorithanagia ni kuri muthenya ukinyaga nawe ugaconorithio no wage guconorithio na njira iria we wanjonorithirie nayo no ni atiriri muthenya waku wakinya wa guconorithio ri tamenya Ngai barothi ndari njira atangigera akienda guguconorithia Ngai no atume uconoke kinya ni undu waka uconorithio kinya ni kana no horo waku ihure social media no uconorithio na ndeto cia maheni no horo waku ihure social media niki gutuma uconorithio ni tondu onawe ni kuri andu watwiriire na njira iria itagiriire na guo ndu ucio ri ugikinyira Ngai nake Ngai fairo yake miandika nake maiga handu na nikio Ngai auga atiriri hindi iria Aisiraeli mahingiririo njira nigetha matikagere njira iria yari nguhiri Ngai auga atiriri mandiko-ini ati undu ucio ri ndwariganire onokorwo ni magerire njira ndaihu na magikinya ri Ngai ni aturire aririkanaga undu ucio ona Isiraeli mariganirwo ri acokire kumaririkania ati riu ni hindi ndirenda kumurihiria ni tondu wa andu aria mamuhingiriirie njira makigiria mugere njira ria yari nguhi andu acio ni tondu wa minoga ria mwari nayo ona matiamunyitire ugeni na mai ma kunyua kana kindu gia kuria agikiuga atiriri no kinya ndimurihirie na ndirenda kuga atiriri undu uria wothe wikaga agikorwo ndukenagia Ngai tigana naguo ni tondu undu ucio ni ugakinya handu ukore undu ucio ni wa guconorithia tiga gwikuragira tiga guconorithanagia nigetha nawe ndukanaconorithio na inio yakane kauga atia na githimi kiria muthimanagira nakio nokio murithimagirwo nakio githimi kiria muthimanaga nakio kuhe mundu uthimaga reverend maina akona maina ni wahe maini ukona ucio ni wa level iyo ndigicera na mutungatiri ndangicera na mundu wina cirikeri ndungicera na mutungatiri wa kwiyukiriria ni tondu he githimi kiria unjigite ona ni koraga barothi mundu agitana igongona agoka ageta uyu no we agagutiga tondu ni aguthima ona atiriri we ndui wa refa yake ningi ni arora ona atiriri we nduri kindu ungimuteithia nakio hatiri undu mungiteithania no ni kwenda gukwira atiriri mundu ucio ureka maundu macio ri ni kuri na hindi iroka ucio urona ethi muno we ucio urona tatari na hinya
ucio no na te muthini ucio no na taktange guteithia ni kuri na muthenya oroka agaguteithia ni kuri na muthenya oroka athie gugwetha ni ngwenda kumiriria riri andu aria othe ngoro ciao icokete thi na ikoro ni hinya ni tondu wa andu aria mana kuhinyiriria ni kuri mundu ngoro yake ithi muno ni tondu kwi mundu wa gwikire giiko gitari kiega ona ringi agigutunya ona ringi agigutigithukania na arata abata no ni ngwenda gukwira atiriri ni kuri na ihinda ria Ngai tiga kumaka ni uguo ngoro ithi tiga kumaka ni uguo urito ni hinya tiga kumaka ni gukorwo kinya mucara uri hago tunini nigetha ndugeteithie ndinde gukumiriria atiriri ni kuri na muthenya uroka wa Ngai ni kuri na muthenya uroka nigetha ucenjerio muturire gutira makania kana we nduhikite gutira makania kana nduhikanitie gutira makania kana wagite gwika maundu macio ni tondu wa mathina maria ukoretwo ukigerera kana mathina maria mukoretwo mukigerera kwanyu ndinde gukwira atiriri iguru ni kuri Ngai uri ucoka gucenjia maundu iguru ni kuri Ngai uri ungikuninira cira ucio winaguo ni njui kwa mundu winjiroreire haha kwina cira muhinyiriirie muno kwina cira kuhatikite muno ona ukaga njira ona ringi wakiri waku ni aimire mwena waku agicoka kwi mwena wa thu ciaku no ndenda gukwira atiriri iguru ni kuri Ngai kiria ngwenda gukumiriria ri ni ati ndukehere mahoya-ini ni tondu mahoya nimo mahinguraga njira andu no magutwire andu no maguthinikanie nigetha Ngai agutoranirie ri weikaraga mahoya-ini hindi ciothe itaga mwathani mukayagire tondu araiga tumumathe hindi iria angioneka koguo ni kuga atiriri ni kuri hindi ungietha Ngai umwage akorwo ni athire cuguri ingi akorwo ni athire kuhonia andu cancer akorwo ni athire guteithia andu maima hatikaini ya muthemba ungi koguo ri reke tumumathage hindi ciothe tondu we ndui ni hindi iriku angioneka taruga hau tuthira raini ya mugwanja hoya ina ne mukuheo okay turakio tu thina uria twina guo ni kwaga kuhoya ona riu nike urona tubangite mahoya ona nditi gaikara tondu ti andu aingi moi mahoya ni mahinguraga njira ona ni kuri andu mahoyaga tondu ni kuhoyago kuri andu mahoyaga tondu ni urona atiriri he undu urenda Ngai agwikire no turero hindi ciothe ri tuikarage tukihoyaga hoyai na ni muri hinguragiro njira koguo ri twaikara mahoya-ini ri njira we hinganite no ihinguka wi urona ta we nduma-ini muno ri wi urona maundu maku ta magite guthie na mbere ri ikara mahoya-ini ni tondu mahoya ri nimo mekuhingura njira njire kinya atongoria aitu handu ha kurumana ri uguo urenda gwikike ri uguo urenda gucenjia andu amwe itiri uguo ureciria aria angi ungimeheria ite-ini ri kana umaconorithie ri meherie na njira ya mahoya tondu Ngai niyo tuaga cira na kihoto ati hoyai hoyai na ne mukuheo mathai na ne mukuona ringarigai murango na ne mukuhingura okay koguo ri angikorwo ni ukihoete muno ri na Ngai ndari araigua ri araigua mathe aikorwo ni umathite na nduri urona ri ringaringa thiini wa maundu macio matatu no kinya Ngai arioka na njira imwe hoyai ni mukuheo mathai ni mukuona ringaringai ni mukuhingurirwo riu ni kuri na mundu turite ahoyaga no Ngai ndari aroka riu ambiriria kuringaringa ringaringa kirathimo giaku ringaringa murango wa irathimo ringaringa murango wa uhonio ringaringa irathimo cianjie gugwetha ringaringa kiria wendaga gutuika ri tamenya Ngai no agutue through kuringaringa through kuhoya through kumatha ni kuga atiri ti guikara hau ni urabatara ni uhoete Ngai ni akiguite matha ikira bidii ikira kio maundu-ini maku na ni njui Ngai ni agukuhingurira njira tondu aria othe mamathaga aria othe maringaringaga nake Ngai augaga atiriri ni ari mahinguragira njira cia irathimo no twaga kumumatha twaga kuringaringa onake ni ari tukiragira na riria atukirira niguo Saitani onaga kanya ga gwika revenge miturire itu igathuka tukaga njira bururi witu ukaga thayu taru turamuringiriria o guikara kuri Ngai turamuringiriria kwenda Ngai turamuringiriria ihinda riri tiria kurwa ihinda riri tiria family kumenana ihinda riri tiria family gutwarana igoti-ini ihinda riri tiria family kuyanira mabanga ni ihinda ria kuhoya na kumatha na kuiga bururi witu
mbere ya Ngai tondu bururi witu uri hona thuru kuhoya thuru kumatha thuru kuringaringa na nikio turaiga ni twihumbe nguo cia makunia tondu uria muru ni athecete njira na hana ta muruthi nigetha agathi agethe kindu gia kuria na ngikwira muthenya ungi twi haha ati muruthi nduri waima kimamo-ini tuhu waima kimamo-ini no kinyo coke na kindu nigetha twana tuone gia kuria nake Saitani ri ni aumite kimamo-ini nigetha athukie muturire waku athukie muturire wa ciana ciaku athukie biashara yaku no na ithuĩ ri kira gigutuma Saitani ndagakinye miturire-ini itu ri ni guikara mahoya-ini tuikare tukihoyaga na tumumathe kuma ngoro-ini ni kuri mundu hoyaga o ahoe ni urabatara uhoe kuma ngoro na nikio tuinaga rwimbo tukaiga atiriri na riu uhoro waku ni utonyete ngoro yakwa na ni uthecete taitimu ni kuri andu mahoyaga ona mundu akiuga ithe witu wi iguru yani araigwo auge nigetha athi wira kana akome ithe witu iguru ritwa riaku na muno thamaku waku itondu ni oi no ni atiri ni wagirio ukaiga ithe witu wi iguru no kambiriria meciria maku makanjia kuona ithe witu hau iguru akambia gwiciria niki woiga woiga recite ti poem ti kugata poem ukona ithe witu wi iguru ritwa riaku ukanjia kuona ritwa riu kaide igana atia ritwa riu ukariona uria riukite riu na wari ati ritwa riaku ni ria muro uthamaki waku ri Ngai ri ukiti uthamaki ukona ni uthamaki uri kuroka no uthamaki ucio woka urenda gwikire atia uthamaki ucio uretia ri ugiuka ri ugukora ha waga gukora wi waganu-ini waga gukora wi utharia-ini waga gukora ni hindi uroragana waga gukora ni hindi uratuiranira cira na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire na nĩkĩo kinya majaji makĩrwo tuanagira njira ĩrĩa yagĩrĩire tigai gũtuanagira gũtarĩ na kĩhoto uthamaki ũcio wa Ngai ũgĩũka rĩ ũkore mũndũ arona uthamaki ũcio ũrĩa ũigana uthamaki waku ũke wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ uthamaki wa Ngai kũu igũrũ rĩ tũrenda wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ rĩ uthamaki wa kũrĩa igũrũ ndũhenanagia uthamaki wa kũrĩa igũrũ rĩ ndũhinyanagĩrĩria uthamaki wa igũrũ ndũraganaga koguo uthamaki wa Ngai woka thĩinĩ waku rĩ ndũkagĩa na meciria ma kũragana ndũkagĩa na meciria ma gwĩka ũrĩa ũngĩ ũru tondũ nĩ wetia uthamaki ũcio no rĩrĩa ũrahoya atĩ ũhoe o ũguo rĩ ndũrĩmenyaga nĩkĩ ũrauga hau kwa mũndũ ũthomaga he mũndũ ũinaga rwĩmbo nĩ arũĩ na akarĩkia no ũngĩmũria ciugo ici meaning ya ciugo icio nĩ kuga atĩ ndoĩ na rĩu rwĩmbo ndĩrĩgakwĩra andũ kanitha-inĩ tũinaga tũkaiga atĩrĩrĩ aingĩ maigaga nĩ agima na hatirĩ agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ maigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie aingĩ maigaga nĩ agima no hatirĩ ũgima wĩho rĩu mũndũ nĩ ainaga no ndũramenya nĩ atĩa ũrauga nĩgetha ũkĩina rwĩmbo rũu rĩ wĩyũria atĩrĩ ngĩina rwĩmbo rũu rĩ ndĩ mũgima meciria ndĩ mũgima maũndũ-inĩ marĩa ndĩreka ndĩ mũgimaru rwĩmbo-inĩ rũrũ ndĩ mũgimaru atĩ ndingĩturithia ũrĩa ũngĩ ndĩ mũgimaru ndingĩatũra kanitha ndingĩhaka kanitha wa mũndũ gĩko ndĩ mũgimaru maigaga nĩ agima ĩ no hatirĩ agima nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩte ateti aitũ maũndũ marĩa mararia rĩ nĩ maragia na ũgima wa meciria matanamba kũrekereria kiugo rĩ nĩgetha gĩthiĩ kũrĩ mũingĩ rĩ nĩ makĩaragia kĩna ũgima nĩgetha gĩtikarehe mbara bũrũri-inĩ nĩgetha gĩtikarehe rũmena bũrũri-inĩ tondũ maũndũ maingĩ twarĩtie maũndũ maingĩ twĩkĩte twaga ũgima macokaga kũrehe maciaro matarĩ mega thĩinĩ wa bũrũri naguo bũrũri rĩ ũgakĩgĩa mbara andũ makamenana koguo nĩkĩo atĩrĩ uthamaki wa Ngai woka rĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkamenana uthamaki wa Ngai woka rĩ tũrĩikaraga na thayũ uthamaki wa Ngai woka rĩ tũtigatwarana magoti-inĩ uthamaki wa Ngai woka rĩ barothi gũtirĩ hĩndĩ tũkamenana twakiuga uthamaki wa Ngai ũke wĩkagwo gũkũ thĩ tũrĩa wĩkagwo igũrũ uthamaki wa Ngai nĩ wendo gũtũra kwendanĩtwo koguo woka rĩ no kinya twendane korwo nĩ tũrahoya na tũtirendana hakiuma bata ũrĩkũ wa gwĩtia uthamaki ũcio hatirĩ bata wa gwĩtia uthamaki ũcio koguo rĩ twakĩrwo tũhoe na Ngai nĩ arĩtũheaga na twahoya nĩ arĩhingũraga njĩra na inyuĩ ĩngĩ kauga atĩa nĩgũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩ aheagwo na ũrĩa nĩonaga na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo okay ũrĩa ũhoyaga nĩonaga nĩ aheagwo ũrĩa ũringaringaga nĩ ahingũragĩrwo ũrĩa ũmathaga nĩonaga nĩonaga
koguo ri kiria kina thina andu aingi aitu kiria kina thina ona wa muhoera ndaretikia Ngai ni eguka ona wa muhoera ndaretikia Ngai no muhonie ona wa muhoera ndaretikia kiu twetia ri no giuke no Ngai ariga uria uikaraga kihoyaga ri koguo kiria kina thina riu ri indari ndiramenya ona tugwika na ha mwiroreri ni ngwenda uthikiriria muno ni wega wiyuria atiriri hari muthenya ri uhoyaga maita maigana hari muthenya ri uthomaga Biblia maita maigana hari muthenya ri uingiraga TikTok maita maigana koguo TikTok ikahana tari yo Ngai yaku ona ri kuri mundu ugande guthie kanitha atindaga online na tikuga atindaga online kuma rucini kinya hwaini ria wathi kigongona-ini ni kuri kindu wamukagira through gukinyiria makinya koguo ria waiga tu atinda online ukarora kiugo hanini ukaigira TikTok ukerorera guku ni kuri na thina munene muno tondu ria ona wi online ndungihota kuhoya ta mundu uma kanitha tondu mundu wi kanitha ni araihuriro na kaigwa kwina kindu kirario koguo ni ngwenda kumiriria andu aria mena ihinda ria kuhota guthie kanitha ni mathie ni tondu ni kuri na andu makoragwo na nja mendaga guthie kanitha na gutire makanitha na kungi mathiaga makanitha na mathaa Ngai witu arotuiguira tha ni tondu twahoya ni tukuona na nyumiririe kinya andu aria me Germany ndimomiririe muno kiria gikumuteithia ni mahoya andu aingi ni marahurira thimu muno na makanjira president ni arathire Germany no ni aratigire ameka undu muru muno tondu na nathikiriria andu a bururi wa Kenya no arathire arahitukia maundu riu andu aria mena hahu no ndagiko yothe mangiinukio aracoka raiganga kwina andu anga 20 ndio raigire ndio ngiri cigana 50 250 ati ni meguthi wira Germany ngiri magana ma 50 ngiri magana ma 50 ni meguthi wira Germany ngori atiriri yare me Germany na batire wira yare ma Germany na matire maratathi na githitio angirambire kwaririria uria mangigia maratathi uria mangiikara wega mone mawira mariku macio riu maranjira atiriri arokire ni mundu uyu na aracaina guku maracainanira riu ithuĩ twina thina koguo mundu wothe ukite guku na njira itagireire mundu wothe ukite guku na ndari handu uratwikire acoke koguo ri mena ihinda iritu kwanja riu kinya ngwiciria ni uhoro itana neo makiria ngwiciria kinya aria ona aria mahikite ku na aria me mawira ri no marainaina tondu amwe ni marahuragira thimu maranjira tutiura tugwika maruria kai mundu uyu anyititwo niki aima bururi wa Kenya oka Germany gututhukiria kai atari tha koguo ri twerwo atiriri na ithui maundu macio no magikike no ni atiriri uria uikaraga mahoya-ini ri ni ahingagirio uria hoyaga ri uria mathaga ri uria uikaraga thiini wa mwathani ri ndari hindi ari mutiganiria mau ni maratathi maracainiro no ni atiriri Ngai ndarariho Ngai ndanacaina maratathi mau na kiria giothe gitahanditwo ni Ngai ni kimunyago no kiria kihanditwo ni awa gutire mundu ungihota gukieheria ngumuhoera andu aria mwi Germany Ngai witu aromuririkana na muiguire tha Ngai witu aromuhotanira uguo mwathire Ngai akareka mucoke na thayu na Ngai akareka mugacoka mwigwateire irathimo cianyu ni tuyo nangi magithio kuria ni methaga maratathi na makaimo ni methaga maratathi gukagia mathina ono wakora mundu ungi ni kwiendia endia kwi mundu mahane ta mahikania nigetha magikio hiki nigetha heo maratathi no wakora kinya mundu ucio ri ona weruteirie guo wothe no kahotha mwiri waku mundu ucio agacoka agakugaruruka ukaga maratathi ngwenda kumwira atiriri ikaragai mahoya-ini na ndamwira Ngai wanyu no ariuka andu aria mwi UK mathina maria muragerera Ngai wanyu no ariuka andu aria me America muramaka ni kurigo mugwika atia ni tondu bururi-ini urituhire mugwika atia tuguthura muthamaki uriku ndira kumwira atiriri Ngai witu no aroka na ndari mutiga tuthi hau hangi haya ngwenda thome riri nigetha tuiturikitie o mathayo yo uikuruke haria kianda laini ya riri tathoma laini ya 17 o hau tu mathuthi 17 oguo noguo muti wothe mwega uciaraga maciaro mega no muti moru uciaraga maciaro moru hau nyita muti mwega uciaraga mega muti moru ugaciara maciaro moru koguo ri mundu wothe uthiaga ukaria ndeto itagiriire iciaraga maciaro moru waria maundu mega uciaraga maciaro makurehera bururi thayo tathoma laini wengi
muti wothe utaciaraga maciaro mega ni gutemwo temagwo ugaikio mwaki-ini oguo niguo muri mamenyaga ni undu wa maciaro mao okay koguo ni turi mamenyaga na maciaro riu ri ni andu a Germany ni mararira tondu ni kuragire maciaro matari mega thibitari andu ni mararira tondu kwi maciaro matari mega haya hera-ini tarenda tute na niho thimu yaku eri ta thira-ini ya 24 ni undu ucio ri mundu wothe uiguaga ciugo ici ciakwa na ageka uria ciugite ahana ta mundu mugi uria wakire nyumba yake iguru ria rwaro rwa ihiga okay mundu uria uiguaga ciugo ici tha ici ni kuri mundu kinya tukiheana kiugo baruthi aigua ni toiga humburia maandiko reke tuthome kiugo aiguaga akiboeka ni kunoga anogaga no ciugo icio ndakwira hau ri na icio twathoma ri Biblia yauga ati mundu uria mugi ati mundu riu ri mundu uria uiguaga ciugo ici ciakwa ni ciau ona ici turaria baruthi atakire ciaku atakire ciakwa atakire cia bishop uria munene ni Ngai urauga uria uiguaga ciugo ici ciakwa ri na agaciathikira ri ahananitio na mundu mugi koguo ri ria weka maundu maria mega ri thuru gwitigira Ngai ri Ngai agutuaga mundu mugi no riria weka maundu ma kuhinyiriria andu kana gutuma andu marwe ri Ngai agutuaga mundu mukigu muthenya wa muthi tacothereria wone mundu wito baruthi twiragwo tutigatengerie ngari ni tondu igika accident no itume mioyo mingi muno yure no ni tondu wa mundu utaiguaga ni kuri mundu uthia kinya na speed ya 150 na ndarenda kumenya mioyo ire akuite ndarenda kumenya ngari yo kuguru kungihura ri ngari yo ihure kuguru mundu ucio ndaramaka fata wake ni atengerie ngari nigetha thie squad ithatu kana inya nigetha one kinya gia kuiya mundu ucio akahananio na mundu mukigu mundu wothe urehaga thogothogo bururi-ini mundu wothe urehaga thogothogo thiini wa family Ngai amuhananitie na mundu mukigu toria wakire nyumba yake muthanga iguru na no nyumba ndungimiaka muthanga iguru tathoma raini wengi 25 nayo mbura ikiura na njui ikiyura na ruo ruhuho rukihurutana nacio ikihura nyumba ĩyo ya no nyumba yagũire tondu muthingi wayo wakitwo iguru ria rwaro rwa ihiga nyitithania na wengi no mundu wothe uiguaga ciugo ici ciakwa na ndekaga uria ciugite ahana ta mundu mukigu uria wakire nyumba yake muthanga iguru okay ciugo ici ni njega muno tondu ciiga atiriri mundu mugiri akire nyumba riria atuire gwaka nyumba ri we akire nyumba yake runyanjara iguru agieka muthingi mwega na agieka muthingi ucio handu haria wagiriire Biblia yuga atiriri nayo mbura hindi ria urire na gukigia na muihuro ona gukigia na ruhuho runene muno ikirikanira iguthe nyumba ya mundu ucio no ni tondu muthingi wayo wari mwega ri ona riria cia guthire na nditiri ruhuho na mbura na meiyuro yothe ikigutha nyumba ĩrĩa na nditi no nyumba ĩyo ri ndaigana kugwa tondu muthingi wayo wari mwega tungigia na mithingi ya ciugo njega kanitha-ini tugie na mithingi miega anabii tugie na mithingi miega atungatiri othe tugie na mithingi miega gutire jensi ingiukirira kanitha no turokirirwo niki tondu tutire muthingi-ini wa Ngai tutire muthingi-ini wa maundu maria mega na nikio ateti marathi makanitha-ini ona maria uru ukona atungatiri magitheka tondu matire muthingi-ini wa kiugo me muthingi-ini wa gukenio na mbia aria angi me muthingi-ini wa kuhenia andu aria angi ugatunya mundu kindu giake ukamwira Ngai ni arauga na Ngai ndaritie ona korwo barothi wagakwira mundu Ngai ni arauga ona muthomere kiugo kiu ni gitemaga njira ti utindo giethera maundu au nyona mundu akinjira Ngai arauga atia kinyo giakahura ndirakwirite uhoere Ngai ni aritie tigana maundu macio Ngai aria no ngukwira na Ngai agakwaria ri ngunyitagirira na ihoya Ngai agakwaria ri ngunyitagirira na kiugo na ni njui thiini wa maundu macio matatu kuhoya kumatha kuringaringa thiini wa maundu macio Ngai ndangiaguka muturire-ini waku
koguo ri nyumba ino yagire kugwa tondu yari na muthingi mwega. Tungigia na muthingi mwega ri gutire mundu ukamena mutungatiri thiini wa online. No riu ri umurutithie igongona riri umwire Ngai auga tongi ahakite nyamu yakwa agacokagia message tari nie. Riu ri acokagia message ri he mundu mahoyagira Mombatha na mundu ucio ni muira ni athikagiria tondu ni agicokire akiuga ai maundu maya njikire ri reke hure thimu. Riu ri ahurire thimu ri iaheaga ndeto ngamuria no ni twaragie nawe ini no kinjira ndume mbia riria mundu ucio twahoyagira akuire ukinjira Ngai auga ati ni nie ngumuthika ni nie ngurugamirira ngarama iyo yothe tondu arakuire arakuire tukihoya. Riu ngarigwo atiriri nie uhoro wa gikuo na mbia na ndirakwira mutumia ucio wa Mombatha ni ariro mbia nyingi muno tondu kurugamirira mathiko ni 200,000 Meri acoke akirutithio igongona mundu ucio ndagire kuhuthira 200,000 na mundu na wekire giko kiu ni mundu wari na muthingi muru wa guthukiria ritwa kaboguo mutumia ucio acokire kuhurira thimu tondu nona riu maragia na message marikia kwaria no mweri ungigacoka kanyita iniuru akaria ta muthuri mukuru ati taria na muthuri wi hai niwe wariirio muthi ni Ngai anga ni wa miaka 80 nigetha kuiguikane kwinage na mundu ucio ranjika maundu macio baruthi mane mukuriru ndi ndanirire mieri 3 itendamenya no wahakire nyamu yakwa ni ndacokire kumenya na ni murata wakwa ndanateithia murata wakwa anajira mathina make ngamunyitirira no agacoka tondu muthingi wake ndwari mwega na ni tondu muthingi wakwa wari mwega nikio mundu ucio onoka ciugo iria twaririe no ria ndamumiriirie ngoro yake gicoke kiga na thayu. Koguo ni turi na andu mahandite mithingi yao kundu kuria gutagiriire kwi mundu ngikuhaka giko na ndeto itari na maheni no ni atiriri waka muthingi mwega ona wagi utonga wi mutungatiri ugie kindu okoi na muthingi mwega gitigathira wokorwo wonire na muthingi wa kuhenania ni kuri hindi igoka uconoke utari kindu ni kuri hindi igoka utuike muhoi ni kuri hindi igoka andu makuonanagiririe tondu muthingi waku ndwari mwega no twagia na mithingi iria miega Ngai witu ni ari tuhotanagira thoma raini ya mwisho turikie. Riria Jesu arikirie kuga maundu macio kirinde kiu gikigega ni undu wa urutani wake. Wira ini Toditi. Toditi asa soka thutha no aruga. Okay. Nayo mbura kiura njui ikiyura na ruo ruhuo rukihurutana nacio ikihura nyumba iyo na nditi na nyumba iyo ikimomoka na kugwa kunene. Ewege yugaga na kugwa kwayo fashion iwengi na kugwa kwayo kwari na mururumo munene. Koguo twaririe horo wa andu aigana eri umwe giaka nyumba yake muthanga iguru uria ungi agiaka runyanjara-ini handu ihiga-ini andu ena ihiga rwakiona muthingi tondu ni ukiui horo ucio. Taru nyumba ici ciakitwo guku ri irugamite uguo ni tondu wa muthingi. Nyumba icio na cie thaka korwo ciakiro muthanga iguru kana tiri-ini nona kwe kundu twambaga kuruta tiri nigetha tukinyira ihiga wage gukinyira ihiga wega ri riria mbura yaura ri nyumba iria ithiaga o igikurukaga riu nake mundu uyu ri riria akire nyumba yake muthanga iguru ri ndamakire agiaka ona ndendire kumenya andu aria mekuingira ri nentiri kana ni megukwira kuo ndendire kumenya kana no magurarire kuo ona ndendire kumenya andu aria maraka nyumba kana no magwirwo ni nyumba ino makimiaka tondu bata wake ri wari nyumba irike nigetha andu maingire anjiririe kuoya rent. Koguo ni kurikinya nyumba iragwa mundu na tibia agire cia gwaka nyumba njega ona kabongia kire ngoroba igire kana ithatu wambe utigane na icio ingi mugwanja ici wambe wake wega nigetha ucaire mioyo iria ikaingira. No riu urakora andu matengerete gwetha mbia andu matengerete nigetha matonge koguo no wake nyumba ro uguo irike andu maingire ikinina mwaka umwe imumoke bata waku we ni utonga no ndu ina bata na mioyo hindi ria tugaka mithingi itu haria hagiriire Ngai ni ari tuhotanagira ria tugaka mithingi ikenie Ngai ashirika ni mekwenda kanitha muno hindi ria tugaka mithingi miega twage gutunya mundu kindu giake kana wage kumwira Ngai ni aritie Ngai ataritie ndakwira atiriri
ngai witu no ari tukinya kure tuthiaga haria tukinyete baruthi ni ngai utumite tukinye na ndikuona uria nie Reverend Njaria hakwa uria ingitikira ati ndumiriria ngoretwo ngiheana ati haria ngai aigite ritwa riakwa ati njake muthingi wakwa mahenini nigetha ngiembia agikorwo ngai aigite ndukagia ona riria ugacigia riria mbura ikaura na ruhuho ruke na kugie muiyuro muthingi ucio Ngai no akaumomora no gwena mururumo munene muno mururumo ni kuga atira andu maugaga he ari na ngari ari augaga na niguo ari na ritwa tauga mutungatiri ungi tucemanagia nake nie makaga ngaima na nie ndaturandĩriragiria kiheo kiu giake mutungatiri wiho thiko mugweta bishop mundu ucio ari na kiheo kia ngaima inu mundu ucio ingigire ni gukura thaa 7 kwauraga kwina riũa inu mundu ucio agia kwirire kaundu nige kuhinga kahingaga hau agicoka akiingira anjitira muthingi mwega agicoka akiingira muthingi-ini wa njohi ngai akimweherera aingira muthingi-ini wa njohi ri ahingirie atumia au ana nacio mbia ithirite umuthi uyu ni kuhoya hoyaga mundu wari mutongu mundu waragirio ni ngai ni ona niwe wa mbere kuigua ati mundu aimite na kuu akarehere mundu milioni 5 ni ndi ndaigua milioni 5 ati wahoeire maundu makwa mama milioni makihinga akirehero milioni 5 uguo na muhuko no muthi uyu ni kuhoya ahoyaga gia kuria tondu muthingi wake ni awikirire njohi-ini akiwikira maheni-ini akiwikira handu hatagiriire kwanja mathiete kundu kuhoya no yakire aira iria kinywa na ni ari athia karuta igongona ni wega kugia na muthinjiri ngai wama no gie na muthinjiri ngai umwe wa gukunyitagira gwithina na gutari waragie nake na thimu mathi kuruta igongona muciiri ndagithirie kinyito ni gatoro to maraire makinywa agikoma niwe agire na magikianjia kuga ni tukite twina bishop riu ramonire bishop wao ni akomira akiuga ni jo bishop ni kuhoya arahoya na ndi toro riu matirenda aya marugire uria kurathi magikiaria na riu ni tukuingira igongona-ini na ni njui bishop ni njui ngai ni akumwariria ria metire bishop magirigaia bishop agiukira rimwe no ria okiririe tondu ndoi maundu maria maritio akora andu mekirite nguo na manyitite kinya maguta na eta wate nogi ile cia mwaki okiririe uguo akiuga ngai ega nyomba eno ecino ndagwira atiri nyumba ni yacinirwo augire indo ciruto nja ecino tondu ndendire kuonia aya ati kuhoyaga amonia ati ngai amwariria hindi iyo auma toro ti toro nyuma mukona tari toro no ti toro ngwaragia na ngai okirire augite ngai araiga nyomba eno ecino indo ciothe ikiritu igicino ni wega kugiaga na munabii waku we kiume tia kunyitanagiria uyu na ikyo kwira nie wabatara ukaharia WhatsApp-ini yandikira ritwa riaku na namba yaku ya thimu ni turi hoyaga ni gukunyitirira wina thina no tari kuheana ri ni kwenda gwaku una no tuhoere barothi mundu utari kindu na mundu ucio riri akagia ni ugatwikira undu munene aige ndungate no ni arugamire nani kuheana ni kwenda gwaku heanaga ni kwenda njuge ngai amurathime muikare mithingi-ini miega o kuri uri wi bururi waku nene wi Kenya ikara na muthingi mwega na muikare muthingi-ini wa kiugo kia ngai tukuingatira ndaimono tugutura muruaga muthingi-ini wa kiugo kia ngai ni uninaga mathina mothe njuge ngai amurathime na mwike maundu mega njitagwo Reverend Maina wa OTC tondu wa mundu uria utanjui na ni hunjagia kiugo kia ngai ndi muhonoku tukoragwo haria OTC haria stage-ini ya Murang'a ugiuka hau petrol station iyo ya toto ni ukuona kanitha munene ukoragwo na hema hau niho tukoragwo muthenya wa Sunday naguo muthenya wa Wednesday tukoragwo haria Nyamakima building yetagwo Moroline House kuma thaa 4 guthii uguo kinya mathaa maria haria andu marithirira tondu ndikwenda kuga mathaa ma kurikia tondu ringi ni tukiumaga utuku andu maikiha ugiuka ni ukunyona muthenya wa Friday naguo ndindaga bypass ya Rwai niho ndindaga haria turaka kanitha ni wega ona goko kona kanitha twatuteithiriria turikie kuriha
no turatwarithio wega nĩ kambuni ĩno ya Express we nĩ aratũtwarithia wega nĩ tondũ tũrathi tũrĩhĩte na tũtigitigĩtie kũnene kamũiria kabura ũkaugathondeko rĩ mũngĩni support rĩ Ngai nĩ ekũmũrathima kĩgongona kĩu nĩ kĩa mũgambo na andũ arĩa maratũthondekera wega mũno na nĩ mũkũrathimwo koguo njuge Friday ũngĩhũra thimũ hau nĩho ũkũngora stage ĩtagwo Samata umĩte mwena wa Rwai umĩte mwena wa Thika Road harĩa Kamakis woe ngari cia gũka Rwai uge wĩgo stage ĩtagwo Samata tũrĩ bypass umĩte mwena wa Kangundo Road wakinya bypass oya tũkari toroka na Kamakis uge wĩgo stage ĩtagwo Samata nĩ stage igĩrĩ tu nĩ ũkuona kanitha ũcio hau njuge Ngai amũrathime na mwĩke wega namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332 Wilson Muthondu Ilungu rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa nĩwe andũ nĩmahĩtagia mũno makajĩtwo Maina wa ũticiĩte nĩ gũbatithio nĩ Wilson Muthondu Ilungu. Wow. Thank you so much. Ndakena muno makiria ni kurambite gupose gwikira terazo ni undu wa floor irae na kaishu na decia ni rikite guthondeka floor kana no ira ni tugwitagiria kiria okay ni ira rikirira koguo nigetha haria twatigite terazo all right okay haria hatigite ha terazo gwicino uthii na mbere na kumo support nigetha muhota kurikiriria gwikira terazo na marekero ni kambuni ya Express Terazo kwendo hoyo nigetha turikia Jehova Ngai ithomathani itu Jesu Kristo we mwene inya wothe ndagũteana ndakwambararia nĩ gũkorwo gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe thengio mwathani nĩ gũtwĩtĩkĩria twarie kiugo gĩaku Baba nĩ twagũtĩa mwathani na twakwambararia Jehova Ngai nĩ ngũkũhoya nĩ tondũ nĩ watwarĩria ũhoro wa mĩthingi nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ magĩire na mĩthingi ya rũmena na angĩ makiumĩrĩra mĩthingi-inĩ ya mĩrimũ mĩthingi-inĩ ya macira mwathani ona angĩ mĩthingi-inĩ manyita mbia itiumaga moko ona angĩ me mĩthingi-inĩ ya gũikara magĩtunyagwo mwathani Jesu nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ ũguo gĩatwarĩria mwathani ũromanyita na guoko gwaku Ngai ũmatware mĩthingi-inĩ ĩrĩa mĩega ĩrĩa ĩngĩtũma magĩe na thayũ ĩrĩa ĩngĩtũma mahone ngoro mĩthingi ĩrĩa ithe witũ ĩngĩnina mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo bamĩrĩ-inĩ mĩthingi ĩrĩa ĩninaga macira tondũ ĩ Ngai mwega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nawe tũteithie Baba nĩgetha tũhotage thĩinĩ witũ gũciara maciaro marĩa mega marĩa ithe witũ marĩtũmaga ũkene wĩ matu-inĩ nawe wakena mwathani ũgatũrathima nĩ tũĩ nĩ kũrĩ andũ ithe witũ makoretwo mĩthingi-inĩ ithe witũ makagwa moko-inĩ ma ndungata itarĩ njega Baba ithe witũ magacoka kũmena kiugo gĩaku mwathani nĩ tondũ ithe witũ nĩ mekithirio maũndũ ona matagĩrĩire magĩkithio maũndũ makinyana kiugo gĩaku mwathani horeria ngoro ciao no cihe thayũ mwathani no tũme magwe moko-inĩ ma andũ arĩa mamagĩrĩire atungatĩrĩra mena kĩrathimo kĩao weka ta ũguo ngumo no gũcira gũcokerera rĩu Jehova nĩ tũgũgũthaitha nĩ tondũ andũ arĩa me hatĩka-inĩ cia mĩrimũ mwathani ũromahonia acio marwarĩte cancer mĩrimũ ĩrĩa mĩritũ mwathani ũromaiguĩra tha ona arĩa mahetwo rũtha thibitarĩ na matirĩ na mbia mwathani ũromaririkana nĩ tondũ we wĩ mwega ririkana bũrũri ũyũ arĩa matarĩ mawĩra ũromahe bũrũri ũyũ mwathani nĩ ũgĩte na njũkanĩrĩro kũrĩ atongoria mwathani twamahanda mũthingi ũrĩa mwega nĩgetha mendanage ithe witũ na matongorie bũrũri ũyũ mwathani magwĩtigĩrĩte nĩ kũrĩ na andũ a Germany mwathani arĩa ithe witũ marakaya nĩ tondũ ithe witũ wa maũndũ marĩa marahĩtũkirie ithe witũ Ngai atĩ nĩ kũrĩ na andũ megũcokio bũrũri wa Kenya mwathani twagũthaitha ũndũ ũcio ithe witũ ndũkareke ũkinyanĩre twakũhoya na hinya wa twakũhoya ithe witũ wĩ matu-inĩ tũĩ atĩ nĩ ũgũtũigua Baba twakũhoya ĩtĩkĩra kũigua mwathani twakũmatha ithe witũ hingia twaringaringa mwathani ĩtĩkĩra kũhingũra nĩ tondũ wĩ njĩra nĩ tondũ wĩ mwega ĩyo ithe witũ ũcio nĩ mũrango mwathani ũrekĩrirwo Ngai no nĩ atĩrĩrĩ Baba we no ũhote kũũhingũra na mahote gũikara bũrũri ũcio na marute wĩra mena thayũ mwathani onacio mwathani rĩ marero nĩ megũtwarwo rĩ na githĩ to tarĩa ithe witũ me kũu na githĩ gũtirakĩagĩrĩrwo kwarĩrĩrio arĩa me kũu mwathani na kuongererwo andũ angĩ Baba mwathani twagĩkũhoya Baba nĩ tondũ wa hinya wa kiugo gĩkĩ Ngai ũtũme mĩthingi yao mwathani matikanainũke matarĩ kĩndũ matikanatunywo indo ciao mwathani nĩ tondũ wĩ mwega mwathani bũrũri wa Amerika nĩ kũrĩ na gĩthurano ũromahe mũthamaki ũrĩa mwega ithe witũ ũtangĩtũma makarĩra kana ithe witũ magaconoka kana gũtunywo indo ciao nĩ tondũ wĩ Ngai mwega mabũrũri marĩa mothe kwĩna mbara
mwathani uretikira kuhoreria ni tondu wa wega waku riu twakuhoya mwathani twende waigwa ni ugwika maundu mega ukirathima andu aya Father ona ithe turathime ni tondu wi Ngai mwega na no turakuhoya ithe witu ni tui kwina gitigire tho ni Raila Odinga KU mwathani na to ni ukoretwo ukinjarira na njira itiganite mwathani ni twakuhoya giti kiu ithe witu Father reke kiage kuonekana agikorwo gikuonekana 2027 ni gwakorwo na ururi mwathani rigiriria uruo orombere Father ni tondu we wi mwega ni uraiga kwina mitego tuigiiro kwina kuhinyiririo kwina kunyitithanio kwa kabira ithe icingi mwathani nigetha mugikuyu akorwo ari hatikaini twakuhoya hau tuigiiro mutego hingura murango ni tondu wi Ngai mwega mwathani hau tuigiiro mutego ndukareke tuthirireho ni tondu wi Ngai mwega twakuhoya atongoria mauti Kenya othe manyitithanie nigetha mahote kuma Rigathi wa Gachagua thutha uria tuhete ari we deputy president uromahe wendo nigetha mamwende uromahe wendo nigetha muthikiririe ni tondu wi Ngai mwega weko taugo ngumono gociro gucokerera uguo niguo twahoya twini waigua na ni ukuhingia ritwa-ini ria ithe Ngai ria Muriu na Roho Mutheru twahoya ona twetikia amen. Thank you so much mureri wa Farothi wa Thayo TV tukurikiria hau nguririkanie tabarire no ekurugamiriro ni Express Terrazzo Center nguria wira one gwikira terrazzo thiini wa mashukuru makanitha petrol station iganda mathibitari meshia gwikara apartments na handu hangi hothe ungikorwo na mwako na ni urabatara eta Express Terrazzo Center batinge gocanora namba ciao cia thimu 0798333000 0798333000 kana 0798008008 nagukuheta cia kuria Zion City Konza nigurire Konza ni kwa ndo ingi tha ici marenda kuigithia because there is value for your money ni kundu urona value ya kuona ihenya ni undu wa Konza International Techno City ndina project yetu Zion City Konza iri ndagika 5 kuma gate ni ya Konza City na ndagika 3 kana 4 kuma the current Mombasa Road and of course 500 meters kuma the current Mombasa Road 50 by 100 in size to ready 690 cash and 750 installment a deposit of 100k ishigure hena melita dato no hota gugutariria ndeto nyingi muno ngihurira gukira iria gugutariria haha ciegie Konza City WK inbox 0798008008 kana ya CEO Alfred wa Hekalu Company Limited niyo 0706002338. God bless you so much ogena mahinda mega doko ime haha hota subscribe ete maundu maigi mari goko bye bye. Thutha wa ihinda ria mwaka mugima ria kuhuruka riu Hekalu Properties Limited ni tukumathe ringi turakuruguriria itura riri ritari na goro o guku Konza karibu thiini wa Zion City Konza no ndagika 45 kuma JKIA ithaa rimwe kuma Nairobi CBD na ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment igirira deposit ya shiringi 100 icio ingiurihe kwa ihinda ria mieri 6 na ndukariganirwo ni inclusive of title deed gotire kwaiguikana thogora ungitoyo Konza uri ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City tuhurire thimu riu igwatire namba ni 0798008008 warie na Farothi kana 0706002338 warie na Alfred uria niwe CEO Zion City Konza itora ria riri ririo rareherwo ni Hekalu Properties Limited ukai tuigithie Konza tutonge hamwe. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigage ritiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor
undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma flow enyorokio ne yakule Doxide na makiona ta ya thakara no maikaikara magiciria tiles ni cingiatumire flow wegeme ona makiria no marora flow yo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru. Riu itikia kana urege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terrazzo floor-ini ciothe, corridor-ini, stairs, flat roof iguru, cioro, riko, bafu na nja na kungi kuingi. O rimwe makiona gwa thakara ngoro ciao ikiiganira na nikio riu Express Terrazzo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terrazzo floor-ini ya nyumba ya uraka guothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa terrazzo na nene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutiwa ngoro yaku no wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahituka RFH Hospital. Tuhurire thimu 0798 333 000.